Wamurore muinyure mukuru kumukira na guko tiga kuri no twetekagiria gukorwo na ngubia kanitha aciakiaca. No kuri no twetekagiria. Rora muinyure mukuru kumukira inyuothe amuhe rwego rumwe muine. Hatari na CD. Ndio muine. Yes. Motigo ndora rwego. Tukwihoyaga toge koina. Omaugeri twatu. Asa. Ina rwego. Niye ningwenda ngayo menyage ningenaga muno niwe tondu nionje kagawega nauka yenda ingo siore Niwega mahurira irohero nene aini acio muti mahurira irohero nene ara nikyo irukiana ko na kiromena kiana ko moiga matiko mahurira irohero wega atitiko ni gwado nyite buru muno buru na mumenye mwoka goko itwe turi uthoni no uthoni nduragaranga guo buru munyite wega muno niwe usponsorete aini aya othe toyo webere arahirwo milioni ne buru oyo wegutha etagwo Ngaruia niwe mwene sound nyamwire yare aini othe okaya na inyo na nimuraheteria priesthood ndi na ndagika ni moigwa mutungateri atwira tumenyanirire na ndoka kumumenyerera kehunjo kiuma menyanirira na maruta ngobia meka menyanirai ya kuri makorwo na ngobia riu kanitha nirekire mutungateri ikirai ngobia ukanga ya nenya yo hai gikomo nikirekire mutungateri riu twati guthika maitu na borino ndethete gota bori heju borino na bori heju ndethete godo mwe maitu no miaka 73 ndangethi kwa ndagika 15 surely for heaven's sake ukaiha mutungateri kwa jatwira ekwa ondaramaka ni ithuĩ inyuana nĩ ithuĩ twĩna thĩna aini ukaiha inyuothe he mũndũ watigwo na thutha on behalf ya Mbũrũ aini nĩ ndamwĩra thank you Mbũrũ rũgama Mbũrũ na mũtumia waku rũgamai Mbũrũ na mũtumia waku nĩ tũmwendete tondũ wa mbere nĩ mwatongire na tarĩu niĩ gũka haha ndĩhĩtwo 100 na negeretwo 20 mũnegereire balance na wĩke na rua. Thank you very much. Investor othe nĩ moke haha investors yothe kero nĩ akinyire investors yothe okai haha kero wa OJ ajira twathie haria twike na ihenya nĩ atwetereire OJ yake no ati muthie ni amuhe mburi imwe na ni ndamuongerere imwe mukuria igiri no ni twarikia mathiko rira mutungateria ri twari twerutha. Thank you very much. Number 1 gutire mundu haha orono mwe kunengera microphone to ni ndi mwathiki rua ukaha rua no responsible gegia America ni Mbũrũ irando athekio no mere wikaga atia tumuku Yesu Kristo niguo twikaga gitagwo Michael Rua na kire muini ndio pastor ndi muhonoku no hakanwa na haguthuva ni ndigitie. Thank you ucio ni Rua uka mumorio gucerie jabeno facto ni wendeta niki higa kwa uka ugora wekaga na tukahutia microphone wega kwero kire DJ no gatigwa saitani we Jahida heta dietka ikarawa igwa ndo kwenda gutiga ona gutire mundu kunyitete gatuturo okaga na ndakwira mutungatĩria ndukahutie microphone yokeria mbe goko kanitha-inĩ ndikwenda ũrimũ ũcio mwena guoyera ukaga yo baranene yari wakigotho twahũrana magua wakioi karanguka na karangu microphone ĩno ndukane mũndũ tondu mutungatĩria twĩra tũmenyanĩrĩre umumenyerere na njũ tũmenyerere teko rĩo kũhota na ndũgamĩte ha next week wakirie mũhaka kumĩgutha na ndĩmĩcokie harĩa
Tugatĩria tũrĩa tũmenyanĩrĩre heana rĩtwa rĩaku. Ndagwo Joyce Irongo na watuĩka mũthigari ndũgetigĩre na ndũgetigĩre kũĩngĩcwo. Asante. Ingĩ tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Gĩtagwo Franco wa Sumbu aikia Nairobi kũnyua aroka. Tigana nao. Haya, niĩ gĩtagwo Tony MC wa Kiambu, Ngai amũrathime. Gĩtagwo Daudi wa Chris, niĩ nĩnjĩtĩkĩtie Ngai nĩarathimaga. Gĩtagwo Cũkũra ya Nairobi, mbara yakwa na Saitani. Ũkai Gĩtagwo Njeriere Gakuhĩ, Ngai ndathimĩra mũndũ ũrĩa nyendete. Kũhihi. Ndagwo Gidi Masira ndũrĩ wa matiribu Ngai, ndũrĩ wa matereria, ndũrĩ wa ikĩguoko kĩondo-inĩ gakũhora kĩrĩ ũtheri. Ingĩ tũkamũhũrĩra rũhĩ wega. Mwathani agocwo, ndĩtagwo Njeri Masi. Indo ciothe twĩrahagĩra thĩ, gũtirĩ kĩndũ twokĩte nakĩo. Okay. Nĩguo indo ciothe twĩrahagĩra gũtirĩ kĩndũ twokĩte nakĩo. Mwathani agocwo, ndĩtagwo Blessed Cecile kamũragi kagondoku gĩkona ndakiunaga. Ũkamũhũrĩra karũhĩ kega. Mwathani agocwo, ndĩtagwo Pastor Betty Wachege, nĩ nĩ tũmũhunjagĩria na mũthoni wa Kirumba kũreka meme hamwe na Chebra Bemba twarire gũcanjamũka tũkahunjia thaa mũgwanja. Thank you so much. Ũmenye atĩrire kĩhunjio oke mariko marĩkũ. Ũkwendaga rigi. Yes, Mwathani kumio. Nina njĩtagwo Coba Junior. Ngai ndathima na ngari yako haica. Atore gorora mũkĩrio. Wena gũtirĩ mũhonoka. Niĩ njũkĩra ndebe igĩrĩ tondũ mwana wata wa mũciĩ ũyũ nĩ niĩ wa transport manager. Gĩtagwo James Chuma, mabiga 80 mambo yona wamona. Rua. Ngai abande ndeithia na thimo ũhũrĩre hani yakwa ĩmere. Asante sana. Ndĩronekete Ngai amũrathime. Nĩ wega ndĩre Canon kĩrĩa kĩratũma igue ngĩrekereria na itekei aine nĩ feelings iria ekagĩra rwĩmbo-inĩ rwake rũkahana tarĩ rwa kĩgoco kana tiguo. Mwega na niĩ njĩtagwo Teddy King nyina mũgithi. Ekaga wega. Harĩ ũngĩ Wekomadia tũthiĩ tũgakene nĩkũga Tacokera nĩ ũndũ wa solidarity na kĩhĩndĩ gĩkĩ. wekomadia. Thank you so much. Now finally tũkũrithia na senior Jose Gatutura. Wapi kelele yake? Ngoja hadi. Kama ngoja hadi. Kaje toka mashete. Finally, kwendaga tũrĩkie na mũtungatĩri witũ wĩtagwo kanitha DJ ndakwĩra wamũra rwĩmbo rĩngĩ gũkũ nĩ kweheria. You are not going to do that. This is church compound. Ndiyo mũtungatĩri Maseken no Maseken kana tũgeithie. Jeshi mwego kukana ane moino ukire. Thank you. Tukana bihe Maseken nĩgetha negere mũtungatĩri keno ndĩmũcokerie microphone eha Keru. Keru au J. Where are you? Ukaha Keru. Ũyũ nĩwe watũhe mbũri ndaongerere ĩmwe. Uje ile yake no. Geithania. Na ndũkahutie maiki. God is good. All the time. Ndagwo Keru, Samburu nĩ mũrata wakwa. Apasa kuya. Na uje ini anekera mbeca ciaku unyone na kukunengera. Thank you. Weke andũ erĩ Garoia na mũtungatĩri ucokerie
wahotanirwo mbara nĩtha na hinya wake Ngai nĩtha. Asante sana. Uka mam haha. Mukinyoro cari andu mwega rĩngĩ ona kamũthiũkere andũ atĩ ĩna gacati kerũ garatũ karĩa ndarĩ nako koguo nĩ ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magoka makunda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuda ndĩrĩ haha harĩa ũguo koguo no korwo onire. Bwana Yesu asifiwe. Mũtungatĩri twacokia ngatho no tũmĩrĩrie no tũkirĩrĩria ũguo tũtariĩ tondũ ithuothe twĩ ciana ciaku. Njĩtagwo Masiken, ndĩ mũrata wa bamĩrĩ ĩno. Nyinaga rwĩmbo rugaga siri ya machozi haya ndoiga papa ni wega papa oregene doka okwera ni wega dore odoge shukero gaiwe mwehokeku dore odoge shukero we mwega rosine na miaraho ona nyinge hwaine nĩguo mũtugo waku wĩhokeka. Thank you so much. Aina yange othe rĩu nĩtwacokia ngatho mũtungatĩri tũkũrĩkia na mheshimiwa witũ wa kũrĩa Subukia ũrĩa ũratweherera wĩini-inĩ athiĩ kũrĩa bunge ya angĩ magĩikare thĩ tondũ marĩkĩtie Mheshimiwa Garuya Junior. andũ angĩ nĩmarĩkie na mũririkane twĩ ngirikanĩ-inĩ mheshimiwa Junior ũrĩa twĩkire waragie ndũgamĩte. Thengio mwana mũtungatĩri, thengio watho ũcio nĩ ũkũhĩngĩca bamĩrĩ tondũ tũkĩte nĩ tondũ wa gĩtĩo gĩa bamĩrĩ ĩno ithuĩ tiguo na inya ciothe maumĩte kũrĩa guothe maumire nĩgetha moke mateithie bamĩrĩ ĩno na nĩkĩo ona mokĩte marĩ othe na gĩtĩo kĩnene mũno. Mũtungatĩri nĩ ndamũgeithia mũrĩega aini acio nĩ mamũkenia nĩ mũigua wega thengio aini acio nĩega aini acio nĩo matwĩroragĩra na tũkenaga ithuĩ tondũ aini twaiguanire na mũthuri ũyũ hema ici mũtungatĩri tũmũrutĩire mbia tũhũ ngari ĩrĩa ndarĩhĩte streaming ĩno onakĩ ithandũkũ rĩrĩ gũtirĩ kĩndũ arĩhĩte nĩgetha aini aya tũke tũteithie mũrata witũ tondũ